na riu ni twacokereria guko ni kwa Wega TV tabarira ni ngwa cia uteti tukiri na atongoria itu mundu witwo Paris Jane newe national chairman wa kindu gitwo MKUSA korwo kirura masirahi ma mbeũ njĩthĩ na muno makĩria arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma university. na oho twina muthuri ogwitwo Eric Mwasia Wanja kuma kũrĩa Kiambu mwena wa Kirigiti na akorwo akĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. He andũ tũkũhutagia na mũndũ witwo Faris nĩ egũtemete kwenda na ongerere kaũndũ bwana Mwasia ũhoro wĩgĩmaine na mbunge me kũrĩa mbunge tũtigua makĩaria ũhoro wa ndereti ici twakorwo tũkĩaria haha no ndeta mbunge ũcio haha nĩ ekũgweta kaũndũ kau twamona kũrĩa mĩcemanio-inĩ ya gũcokia ngatho tũkũigua makĩgweta kaũndũ kau no kũrĩa mbunge tũtionaga makĩaria maũndũ ta macio. Ucio nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ wa rĩrĩ nĩ mũmbunge nĩ representation itũ mũmbunge hĩndĩ ĩrĩa acagũrwo athiĩ harĩa mbunge nĩguo hinya ũrĩa akoragwo ahetwo hinya on behalf of wakora gĩkorwo nĩ mũndũ ũra represent electorate constituency ũrakora represent andũ 100,000 ũcio nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno aramarĩrĩria on their behalf. Rĩu koguo nĩ by the way ndikenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua mũmbunge akĩaria atĩ hĩndĩ twatũngana nake Thanksgiving akauga atĩrĩrĩ janga ndina watho ndirabanga atĩ anga go support maũndũ outside parliament. Rĩu nĩ mathikagĩrĩria tarĩu ona ta Mount Kenya rĩ no kũmaerorera tũramerorera ũguo karigwo atĩrĩrĩ mathi ũguo kũrĩa njarĩ rĩngĩ makĩheana basarĩ rĩ nĩ mara support ũhoro wa one man one vote one shilling. Tarĩu no ngĩmeta TV station-inĩ rĩ na ũkamaugia atĩrĩrĩ ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ mwega yani maratũma yani marauga o ta ũrĩa mũndũ wa kawaida arauga kũrĩa nja no nĩ marariganĩrwo atĩrĩrĩ mena hinya mbunge mũndũ ũcio amũthikĩrĩria rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mbunge ataratwara ndereti ĩyo no amũkora handũ mathiko-inĩ rĩ nĩ ũkũigua akĩgweta ũndũ mũna ũndũ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo gĩkwo no kũrĩa mbunge rĩ ndũkamaigua akĩaria agĩtetera ũhoro ũcio rĩu ũkarigwo mũno na electorate rĩmwe nĩmekwenda mamenyage mũno magĩcagũra rĩu atongoria tondũ arĩ no mwaka rĩu tũrorete twĩta bũrũri no mwaka tũcagũrage andũ mena ũcamba wa gũkorwo mathi kũrĩa mbunge rĩ tondũ reke ngwĩre maũndũ ma rules of a member of parliament nĩ ithatũ kwĩna oversight kwĩna registration na kwĩna representation. Tarĩu rĩ nĩ ngoraga yani wakora andũ kũrĩa icagi-inĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ marakenerera mũmbunge atĩ nĩ maheo CDF nĩ maheo mbeca cia basarĩ nĩ tũrakenerera mũmbunge tondũ gabarabara rĩ nĩ gekwo atĩa nĩ gaitwo maramu hau nja no basically roles cia member of parliament nĩ na kĩndũ kĩa mbere oversight kĩndũ gĩa kerĩ legislation gũthondeka mawatho kĩndũ gĩa gatatũ representation. Rĩu koguo rĩ ona mũmbunge ũcio atarĩ ho rĩ CDF no ĩgakorwo ho kamiti ya kura rĩrĩa ĩroraga mohoro wa mabarabara nĩ kamiti ya kura ĩroraga ũhoro wa mabarabara na komiti ya kera ĩroraga mũmbunge ũcio atarĩ ho rĩ kamiti icio no cigakorwo ho no basically he role of a member of parliament rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩdefinwo tũkiuga atĩ anga a member of parliament fulani nĩ ara perform twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũ evaluate within those 3k kũrĩa mbunge rĩ ndereti ya one man one vote one shilling yes no kawatwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici cia basarĩ rĩ citiraigana mbeca cia basarĩ rĩ tũtikũhe andũ othe kũrĩa mbunge rĩ nĩ tũrakuona ũgĩtetera ũhoro ũyũ na at least ũgĩthiĩ kũrĩa floor of the house ũkiuge atĩrĩrĩ ona ĩko ũhoro wa mbeca cia CDF tũraheo cigananĩte rĩ nĩ tũcenjie rĩ ciakinya nĩ harĩa ha basarĩ rĩ tũkugaga atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno rĩ makaheagwo mbeca nyingĩ cia basarĩ na kũrĩa kwĩna yani andũ makaheagwo mbeca cia basarĩ kũringana na wĩingĩ wao no rĩu woka watwĩra gũkũ nja wĩ ta mũmbunge atĩ kwĩna gathĩna nĩ mũyanga formula hatirĩ solution ũrare tondũ ona ithuĩ gũkũ nja twĩna Faris rĩ mau no mateta marĩa tũrateta rĩu koguo rĩ members of parliament agĩkorwo nĩ maramin well for especially for Mount Kenya region na ĩko benefit na ĩgĩtũmone kũrĩa in the floor of the house tondũ kũu nĩkuo twamatũmire nĩ matige gũtũkoraga gũkũ icagi-inĩ magatwĩra tũgaciragĩra indo atĩ harĩ icagi-inĩ tũkĩnyua thubu aca nĩ macirĩre kũrĩa parliament-inĩ nĩguo nĩguo ngwendaga kuga matigire mũingĩ ũhoro wa bunge la mwananchi tũtigĩrwo rĩu tũraria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa reconstitution ya kĩndũ gĩtagwo IEBC tũkoretwo tũkĩmĩigua mũno na tũkarigwo atĩrĩrĩ wanji kũigua ũhoro wa reconstitution arigwo kakũrathiĩ atĩa twatigĩrĩire nĩ gwathondekwo kamĩtĩ ya gwetha amemba a IEBC arĩa megũkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa ithurano nini iria cigũkorwo ciĩkuo na gĩthurano kĩnene kĩa mĩaka 5 ũrĩa egũkorwo ĩgĩũka 2027 hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩigua makĩgwetwo thĩinĩ wa reconstitution ĩno gatagatĩ ka Azimio na gatagatĩ ga thirikari hii
nyambe njuge atiriri Kamau na njuge mutongoria ari wanyu bata tondu no uririkane uhoro uyu wa IEBC ti hindi wambiriria kwaririria niguo na every time twana korwo na githurano no uririkane nginya hindi twana korwo na githurano mundu agigituika aratangathwo tuko na gukirehe thina muno thiini wa bururi uyu kienda gwakana koguo uyu ti ati ni undu mweru ati watukora na ithuĩ twĩho nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩiga we should be able to develop systems igũtũteithia na kũhũrana na mathĩna marĩa tũĩ nĩ recurrent tondũ nĩ tũĩ thĩna wa IEBC ũyũ thĩna ndũgathira nĩ tondũ o mũndũ wothe wacindwo aiguaga thĩna ũrarĩ IEBC na ti hĩndĩ wakĩambia no ũririkane Kĩbũitũ nake maũndũ make ũrĩa mathire atangathaga ndege ihũrĩtwo maguta harĩa ũguo agĩtangatha no kũingĩra ingĩrĩire akĩũmbũka koguo reke tũkorwo tũkĩũka come up with very good systems cia ku make sure ati nĩ twa deal na mathĩna marĩa recurrent na thĩna ũmwe wa ũgũkorwo recurrent for a very long time nĩ thĩna ũyũ wa ribari wa gĩthurano gĩkĩ gitũ gĩa Kenya nĩ tondũ mũndũ wothe wahotwo arĩiguaga aca ribari nĩrĩo rarĩ na thĩna na no ũririkane I would say that mundu gwitwo the former president ni nyarete kumurifa back muno tondu ni aronanirie a lot of leadership especially na kudeal na indo iria ciratugumira as Kenyans ni tondu no uririkane riria ikaririe uguo akiona Raila Odinga ni ingira thiini wa mirurungano riria acindirwo 2013 na 2017 na thina uria wari kuo wakoragwo IEBC no ina thina thaa ici as we speak no uririkane Isaac Hassan ni arandika ibuku riretwo the referee of the dirty game ati mathina maria oneire IEBC na ni njui ona ko Kĩbũitũ muthie muoyo no atugire mathina maria nake onete mundu gwitwo Wafula Chebukati ni kuona tuika nginya ni aratishirwo ni andu fulani koguo uyu ti thina wambia hindi no president uria wikuo ni tondu anyway mundu uria wa lose ni akoragwo na gathina kidogo na agakorwo akĩigua aca ndirakorwo ngĩheo respect iria yagĩrĩire ngauga atiriri reke tuthie na njĩra ĩrĩa Uhuru aigĩte mbere ati selection panel tukorwo na selection panel ya ku make sure ati ni twarehe new commissioners IEBC nikio o mundu wothe aigua represented handũ harĩa ni tondu the moment mwanyitanira gucagura ribari kana mwanyitanira nikio mu decide ribari agakorwo ari we Kamau uriguaga we issues ciaku ni represented on that table Eric ariguaga issues ciake ni represented on that table ona nije ndiriguaga issues ciakwa ci represented on that table no kungikorwo ati andu aya macagurwo na kuringana na uria kuhana uririkane Azimio mararira muno tondu mundu gwitwo president kuratuika ari na very upper hand ya gukorwo ati 5 out of the 7 commissioners aria tuguthi gucagura magukorwo maumite mwena wake na ni undu wake ni undu wa kiama probably gugituika he is very close with the religious leaders especially ya kanitha na no makurehe mundu so ni ngauga reke gukorwo na that kind of a selection panel teria twari nayo hindi ya the former president Uhuru Kenyatta no ngiririkana riria twathondekire maundu macio guo Raila Odinga agikiuga riu thina wakwa ni wathi ni tondu onake ri ni atuika wa kujumuishwo kana kurehwo metha-ini riria turacaria ribari tondu ribari uyu onake tutikariganirwo ni mundu wina family na ni ukuona Kamau tondu ni njui ni nyamu ici ni iratangathirwo ma IEBC na ngiririkana in the first week andu 169 no tu peke yake ma apply ta wira ucio ukona wira uyu nginya andu ni magatuika akuurira rero ni utwikire wira very risky ati umuthi uyu kama ungituika chairman wa IEBC no nginya uthame kuria wikaraga no nginya wandikirwo thigari ta 20 tondu any time no wigue kiara giaku giathie kana hote muoyo ta musada koguo reke ribari uyu tukorwo na selection panel iunganishite andu akuma mwena na mwena uyu nikio gutikanagia na mundu kauga atiriri ribari ari wanyue utingiaruzire game ino ni nyu mwacagurire IEBC commissioners nikio mwatoshinda reke tukorwo na that kind of a selection panel na tugikaga uguo tumenye ati nuhoro uyu no nginya bado ukorwo ugitwarithio na ihenya muno ni tondu ni kuri andu akuria Banisa no metereire IEBC commissioners aya maingire office nikio mahote guthie gucagura mujumbe wao ni kuririkana mujumbe wao ni arakwiriire haha uguo South B koguo andu tacio tutikamaime
rad chance ya guthie gucagurira mutongoria tondu tutingihota gusolve maundu maria me haha uguo niguo haya tuli hau ri bwana Mwasi aturania atiriri ndaigua chairman atariria wega muno makiria horo wega mene na going forward na tanathie going forward ri hemu thuri raturehe kamwira tuthiete rita riri ndigwitikira to ukinyuke ikinya ringi hena kamwigo gathecete muno na kamwigo gaka ni ka mwaka muthiru 2022 gugatithiete muno no kaume gatari karaunekira kuu thiini arori atiriri server ici kastangi hingurwo gwicirio ni undu ukorwo wi possible mwena wa thirikari ukorwo ikihitukia undu to njiguite mundu witwo matha wa ngari wa karwa akiuga ni thirikari na ngenda gukorwo akiuga undu ucio no ekwo akiuga president mwena uria ungi gakena ake ngaigua kauga ndiye no hoti ucio wa gukorwo akiuga no wi no hoti wa kuga ati server ici hingurwo nigetha mundu witwo Raila Amolo Odinga hihi akiiganire na bururi uthie na mbere ni mane njiguaga uhoro ucio after every election nginya githurano kia after 2017 njiguaga uhoro wa server niguo 2022 ngigwa server reke hingurwo ni ndigagwo server ino ikoragwo indu reke ndika chairman ni kwa gitwerethera ni by the ndikonjwe server ino ikoragwo indu no ni njiguaga muno ikigwetwo server hingurwo server iko atia no undu uria ngenda kuga uhoro wa IBC ri ni kwamba kurora haria IBC yumite nginya haria kinyete hena gathabari na hena progress hena makinya marathi maekinyukagio ungirora kuma gathabari kau kuma hindi riria githwe institution iyo yekithagia githurano yekithagia through Mlolongo ri hindi ya Moi tuyuka uguo ru nginya ru tuyuka ikinya andu areko secret ballot uyuka uguo yes ni ukoretwo na mathina no each and every election uko na improvement taru nona nginya githurano kiria gekirwo 2017 after githurano kiu ri hena maundu monekanire megie horo wa githurano na IBC na hena maundu makorirwo maicenjio nikironire nginya ru 2022 ni undu no aririkana hena hindi gwatwaritwo horo wa Supreme Court horo wa elections 2017 ru hena maundu makorirwo makeririo kuria Supreme Court na maundu mau ri ni mafomire basis yo ria IBC agirwo conduct ithurano gitiaiko ikinarify ni rakionire 2022 elections agiko ni by the history of our country agiko hena githurano ndronire gieko na njira yani in a very transparent way neki gia 2022 tondu agiko ni ta results ya uploadagwo wona ndwafatara gweterera IBC igutari when wetaragira tondu ni cia uploadagwo IBC portal abataraga tu ukona bundles akacurator ukalogin kiria portal-ini iyo wako ugika mathabu maku ru koguo ri hena process na no nyite mbaru ria chairman arauga kwina maundu kwina improvements ciagirwo gukorwo cigikwo na nigetha riri kinya 2027 iri IBC yako ikiruta wira in much more better way and in an efficient way gukira 2022 ru koguo nikio ndirakenerera atiriri ati ru hena discussion ino na niratwarwo bunge through the bipartisan way nigetha kuria ri maundu mau mothe mako makirizwo na nigetha ru bunge agirwo ikireview atiriri tondu horo wa selection of panel ri wa thore ratumika ri wapushirwo forward by the way kono ririkana ni Azimio yarehire watho uyu nio makamwire before 2022 elections nio marehire watho uyu ruko guo ri na no nyingi marenda ucenjio ruko guo ri ni magithikirio to bipartisan ni agiuka bunge othe mako makiguithania miena eri na nigetha mako magiuka all of them mako magiuka mako maiguithanirio horo ucio wa IBC ati going forward ri ni tuiguithaniria ati IBC irikoragwo hano no nigetha tutige riri tutige gukorwo nyingi tugicokerera maundu ma ati nyingi ni ndirenda ati tugakorwo tukiaririria tondu after twigithurano gia 2027 ri tukanjia kwaria horo nyingi wa sava sawa ona by the way no ndume ajoria mu Kenya ario muri ati sava ino ni ndoi niguo haya agaturu ni bwana Faris sava ni ndo na agitura sava ni ndo ri andu aria mari guku na makiugo nao matiamenyire sava mauga sava ndehingũrio na matiamenyire ri ni menda ona gukorwo mena hand in it ne kuringana na commissioner aria matongoregia munini wa mundu gwitwo Chebukati mundu gwitwo Juliana Cherera Rin Masiti gatagati ka aria angi Masiti tu akioniria kiruire bara nginya muthia na akorwo igikionja ne committee ya githuritwo na aya angi niwe makorio makieheria wira wene no mundu gwitwo Raila Amolo Odinga arauga neta guthinikanio mathinikanio ni kweherio meherio wira
nä gå ciria nä hegåkinya handå andå aya na makorwo magäcokio na kä å ria kä nene må no makä na tå kiuraga hena mĩatũ ĩrĩ ya mũingĩ arĩa mararå gama na Azimio na arĩa mararå gama na thirikari aya na macokio thĩinĩ wa wabici nĩ gwĩciria aya angĩ makorirwo magĩthura President William Ruto na arĩa mararå gama nake nĩ megũkorwo mena wĩtĩkio na andũ aya na macokio wĩra. Nyambe njuge already the trust ĩrĩa ĩraigĩrĩirwo IEBC ĩrarĩ ho it's already ruined tondũ rĩrĩa chairman arĩ Bomas arathoma results na nĩ kũrĩ andũ angĩ ana maikarĩte handũ mena press conference nao marathoma press statement already that commission no nawe Kamau tũtingĩmĩtĩkia tondũ nĩ yatukana na gatagatĩ aya mathiĩ mwena ũyũ na aya mathiĩ mwena ũyũ. Nyambe njuge ona Raila Odinga akiugaga thecerera for mambe macokio wĩra nĩ kwĩyehutia meyehutirie and in Kenya there is no law and I don't think anywhere in the world kũrĩ na law yothe ati kama uguo muthi ungitiga wira guku kwa Wega TV ati tuke tunegene haha uguo wicokio wira na nĩrĩo ũrandĩkire marũa na guoko gwaku ũrauga ndũrenda wira koguo that one niĩ ngwĩciria there is no law ya ku make sure ati thecerera phone mahota gucokio wira nĩ tondũ nĩ kwĩyehutia meyehutirie tamu yao ĩtarĩ irathira. Njuge atirĩrĩ ona makiugaga no korwo nĩ gũthinekanio because we all know how politics are played in this country no korwo statement ĩrĩa mathomire harĩa Serena muthenya uria chairman athomaga results kuria Bomas no korwo niyo yatuma mahurwo mbara hapa kure so ngauga that one ithue tutire na any control over it ni tondu mundu ehutia wira ndunginegena na ndungihota gupiketa cokio wira on the own accord ni mara decide wira ucio ni muritu muno na matikuhota kuendelea naguo. Njugi ati probably mundu ta Irene Masit ni gwagikirwo nginya upelelezi na gukionania ati nima ni agire ile gukorwo agitacokerio makinya ma kiwatho na ni agereire gukorwo agifutwo so that one the law has dealt with that one. Haha sawa gwiciria haha niho issue iri nene ni tondu no uririkane nginya igoti rinene hindi iria mundu gwitwo Raila Odinga na muaho wa Azimio la Umoja mathire thiini wa Supreme Court kufinga kwanĩrĩrwo gwa President William Ruto ta president kana tariwe muhotani wa githurano gya 2022 no uririkane Supreme Court yandika yauga server icio hingũrwo kambuni iria ituheaga service iyo etagwo Smartmatic ni mandikire marũa na makiuga matingihota ni tondu umenye this is a technology company ni maugire ati mangihingũra server icio ri kuri probably some source codes iria cingikorwo ci very much exposed na mena data ya andu angi so makiuga matingihota kuhingũra server icio na thigwiciria uhoro ucio rugameire hau nginya umuthi uyu that Smartmatic matingihota kuhingũra that server ni undu ni kuri data ya andu angi mara protect ni to uririkane Smartmatic to guku mahotire gutuhe service ya ku make sure ati ni tweka githurano gitu na thayo kana giakorwo kiri gia gukinyeririka no njugi atiriri oho tucoke hanini thutha ni tondu atongoria aitu gwiciria no matuguithagia ni tondu kambuni ta Smartmatic ni ndigagwo no wakiririe tenda yayo ati twike riu ni kuhewo wira na ni tuiguite maundu maria yekire Philippines ni tuiguire maundu maria yekire Nigeria it's the same company na gikorwo kambuni yaku ni utongoretie githurano country ngita ya Philippines nyambe njuke hau uguo na andu Philippines makauga ihie mundu ucio urari na that data hari iratumagwo hau ni hohoro wothe urathukia na ni twakionire even some of those results iria ciagikiritwo portal-inĩ ya the public portal uguo mwasi ahota auga ati ni wahotaga nginya gwitarira some of the documents ukorage ina document yengi underlying document ukarigwo underlying document ino ri iraumire ku koguo ngauga githurano generally kiari kiega no hangiuka hena handu ati hena gatithia ati ni tuona kaundu gacoka gatuika undu ungi munene muno ni tondu you can't know the extent ya ku manipulate that data haria yakinyite na nikio probably nguga thina witu nduri thiini wa Kenya probably yoka ni kuhingura horo wa server that decision lies with the company na company iyo niyo ikiandikite kauga matingihota kuhingura server ciao ni tondu mena nginya data ya andu angi mara protect koguo ngauga probably haria twatereire ikinya ni haha kambuni eno ni tuigwa ni yathukia githurano Philippines ni tuigwa ni yathukia githurano kia Nigeria and yet
tukihota kuhetũkia ati matuike ati tukihota gutehetũkia tenda iyo ati tuike niyo magutuhe utungata ta ucio niguo yona ta mocia arenda kuongerera na ukiongagirira ri reke tuongerere rukurungi nigetha nguo ino eringe wega no ndaigua he kaundu ka gwitwo wega muno makire ni chairman hau ni kuririkana nginya twari na case system mundu gwitwo Jose Kamango na tukigua maritwo maingi ona magwetagwo muno makiria ni gwiciria ora tukigua horo wa constitution ya guthondeka andu aya aria turathondeka IBC ni tubatie tukorwo nginya na kwaririria horo wa tenda ta ici nigetha tukorwo twina hi kambuni tugikorwo tukihoka thiini wa ithurano ici turathi cia 2027 niguo ngwenda kuongerera njuge atiriri uguo chairman arauga ni horo mwega no twagirwo gwika atiriri twita bururi maundu maria mothe makoretwo methina kana maria makiri arising no tumarore from the ruling of the Supreme Court na bado claims iria ciakiri na andu aria makiuga ni makiirwo kura tumarore maundu macio thaici tuko in terms of to constitute horo wa IBC na guthondeka maundu megie IBC nigetha haria mbere ri tutikana korwo na mathina ta macio ringi tutikana korwo tugicirira uhoro ta ucio ringi angikorwo twina uhoti wa gukorwo tugithondeka maundu ta macio githurano IBC ndakwira it is a work in progress kuma hindi ya Mlolongo nginya riu turakinyire Chebukati ya tutwarire uhoro ucio wa upload portal-ini that's it itself ne progress nigetha iko igifanikisha horo wa transparency no riu ri bado ndiri rakinyanira wega biu tondu riu IBC ikinyanagira wega biu kila mundu akaigwa iganire yani mundu acindwa akamenya atiriri nima ndi ndahotwo riu koguo ri agikorwo hena chance ya gukorwo tugithondeka maundu ta macio ri ni tumathondeke thaici handu ha gueterera ati like no twetagirira like 1 year to elections niho turathi kwaririria horo wa IBC tumariririe thaici twanjie kumathondekaga thaici kahora actually ona magirwo ko magithoma maundu mau ruling yo yothe ya Supreme Court na maundu mau mothe mathie na mbere Supreme Court maundu mau matiagirwo ko ruling icio ciagirwo ko cigiteo andu ni makoragwo nacio in mind nigetha riri agikorwo hena chance ya gukorwo igithondeka IBC nigetha no niki tutikana korwo na chance ingi ya gukorwo tukirehe ngui bururi-ini tondu nginya maandamano ta maya marekwo thaici ri key thing ni horo wake horo wegi IBC horo wegi githurano kiu kirahitukire koguo ri process ya elections no horo wa IBC no agirwo gukorwo kirorwo muno nigetha tutikana korwo tukirora thiini wa political instability ringi koguo ni manjie kurorwo thaici niguo nigetha tutigana na ici cia horo wigemaine na kindu gitagwo IBC ri reke turanie kiuria kia muthia bwana Mwacia no korwo hiyo na system ici na thina ni andu enyewe ni kuri na horo wa kindu gitagwo personality ya andu na ne tuiguite nginya ne kurikana aria makoretwo makirugamira kindu gitagwo IBC mahinda kwa mahinda nituonete o mariki ni maugaga ikwenda mundu muno makiri na mundu rarugama ground yake no korwo na thina wa horo wa gutire na uma gatagati ka andu aya tondu nikuona atiri IBC ri yarugama igakorwo tari njatukano kuo no ko he mundu murari uria kuri na he mundu uratuhenia gatagati ka miena ri tikuga no kana no no turanie hi no ko kwina andu tungihoka tuge ona tukirora system na mundu macio mothe ciathondekwo no tukona Kenya ehoke ku thiini wa bũrũri wa Kenya horo ria tugagirwo kuga ni riri taru twagirwo kuria atiriri IBC ri yaumire kuma 2010 constitution ita independent body nikigwa yadagia na independent electoral and boundary commission ero korwo independent dairo ko ikiegemera mwena fulani no riu ri ona independent uguo ri nigukoragwo na loopholes wakora atiriri hena ga chance hena kamonya kanini uguo wakora atiriri hena handu wakora o hau thiini ya commission asacio ri kwina andu marenda kwegemea mwena uriko tondu riu ri ni horo ucio no amakirie muno hindi ria githurano giatangathagwo ri ugakora chairman mekore uguo magitangatha githurano na commissioners aki atatu magitangatha githurano na makahena process uria akorwo ihana and which is their responsibility ni kuringana na katiba no ugakora ati kwina andu ana mathi meka atia mathi kando mauga atiri matiretikania na mumirira mau riu hau ri mukenya wothe ni uragia ciuria karigwo atiriri bũrũri uyu kai turarora atia kai turorete nako riu koguo hau ni ndonire atiri ni gukoragwo na chance ni kwari na influence nene muno nginya maundu maria tarungiathikiriria IBC chairman maundu maria rivira akauga atiriri ni gukoragwo na influence nene muno kuma with former government iria ariho makoma magitwara kiria mumirira magithurano
to their desired outcome. Ngia no athikire nginya mubunge ndika no athikire mubunge wa Embakasi ugwitwo Babu Owino uri ugaga atiriri anga uri wari minister for interior iro ko agepushe Chebukati da either agiko Ruto ni acidete ugete mathi draw kana ako akiuga atiriri githurano kio ni yakona irregularity iko gigicokerwo ruko guo mĩario teno yario thaa ici rĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo focus ũhoro ta ũcio nĩgetha rĩu angĩkorwo hena irima rĩa gũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna influence na nĩ ĩratũma andũ acio commissioners me IEBC makaga gũtuĩka me independent rĩ marima mau mothe makorwo magĩthingũra nĩkĩo niĩ ndauga atĩrĩrĩ IEBC nĩ ĩtigaga constitution ya IEBC rĩ ndĩkaroragwo nĩ ateti tu ĩroragwo nginya nĩ andũ arĩa angĩ nginya religious leaders o mũndũ o wothe rĩ akona chance agĩkinya nĩ constitution ya IEBC tuhinge marima mau mothe ma gukorwo ati anga the government of the day ina influence nene muno ya IEBC reke korwo independent na nigetha gũkinya hindi ya gĩthurano rĩ gĩthurano kĩu gĩekwo na maumĩra ona tutigabatara gutinda tugithie Supreme Court mundu wothe nĩ akorwo agĩtĩkĩrania na maumĩrĩra na alafu kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ no mũhaka bado na tukiuga nĩ tũrenda gũthondeka ũhoro wa IEBC rĩ let us also put trust in our independent institutions tondũ rĩu tũngĩkĩagĩra trust ya independent institutions rĩ na institutions nĩcio twafomire under the 2010 constitutions rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia so we must trust our independent constitution. The best that we can do is to improve them. Niguo keturania atiri ni hari kaundu kangi gakoretwo gagituika ta kagiko ge solution thutha wa githurano kihanika ona ke wagwa we namba igire tondu ni akwa kuhiriirie githurano ane njitwa na ko nginya irathi ni tukona mundu wagwa ruo ruri akoragwo na ruo na ungigetikira process yo neko editu nigetha kuhona ho ni ironda ici president agakwa kiuga o kuria bunge guthondekwo giti kia official opposition ndiwe murona ate higo iko kina giturwa giki mundu gutwala ila Molo Odinga ni agikirite kuria kwa BBI no tha iciero akiowe ninge kurakorwo kihana ta tarakorwo igitikira ndiramenya ni ate hau harathie naho na hangithondekwo na njira hana ate mwana Faris ni ngena nikio njukire kama uitwo ati mundu gwitwo na probably thu andu Mount Kenya muthenya umwe ntugoka twirire muno ni tondu iganagwo yariiria yaku niguo mundu gwitwo the former president Uhuru Kenyatta he was a very noble man ugiririkana ni suggested uhoro uyu wothe ni tondu bareria nene yonekaga thiini wa bururi uyu Kamau ndionekaga andu makirwira resources yonekaga andu makirwira iteici cia political offices na akiuga tondu no imagine mundu arari thutha waku arari na milioni cirathio o hakuhi mugwanja cia kura mundu ucio ndungimu discard na kuunja mwira riu wewe umashindwa maneno yako ka pale ni hakurehe thina tondu ni akuigua atiriri onake ena bururi nuthu na ni kuri kaundu arendaga gwika na ungiririkana nikio kaundu kau gekiritwo thiini wa BBI na muthako ukoragwo wi mwega riria tũiguithaniria before tuthiete kubungana nguru hari ni tondu ta tha ici ungirora giti kiu gikirehwo kirarehwo ku manage mundu gwitwo Raila Odinga na nikio nake tha ici ndangitikira gukioya noko nitwa itikirite tugikire before muthako thiete uria wathire nitugia muthinyiriria muno tumwire muthuri we niwe watindekire ukiuga twikire official opposition na ni ukurikana giti kiu ni kiari giuke nginya na a shadow cabinet ati mundu ucio nginya ena resources cia kuruta wira within that office no riu thaici ni kirehete thina na ngauga ati probably we need to go back there to make sure atiriri kametha gaka nginya ka utongoria ri ati vina takes it all kambe kehuti ni tondu kama wito bururi uyu ni munene muno ugituika ati twathie kuhurana ni undu wa andu 5 kana andu 10 na ni hau niho ndetikirite ngauga atiriri angikorwo thina uria wi Kenya no riu ta tha ici turaria mundu already ni akuite ni gukuite andu thiini wa maandamano ma America ndukariganirwo nikio twitikanirie uhoro wa 208 207 208 andu ni gukua makuire andu makiria ma ngiri na kindu 2017 naguo gugioka uguo nginya gugikua nginya kana ngagwo baby pendo ngauga atiriri kama uwitu muoyo wa mundu nginya uri wa kana ndungiigananio na any amount of money ndungiigananio na any amount of money na ngikorwo thina uriumaga kametha gaka ati gatuika ni president na deputy president kaigatangiaramio kametha gaka kaiganiria andu othe aya mararua ni tondu mbia ici in one way or the other no tugoka guciriha twikire gite gia prime minister hau twikire official opposition leader twikire ite igire cia deputy
o kuria gugatuika nikio andu aya othe mararua ri marehwo kametha-ini kariku mahote gucira wira maundu mao ni tondu gutire any amount of money kama ona ungi quantify atia there is no amount of money ingihota ku replace muoyo wa mundu urite ni undu wa political process koguo reke twaramie nginya kametha gaka tondu na andu amount Kenya matikarore mauge atiriri ni Raila aracaririo giti kana ni uri ungi kana ni uri ungi thaici kwari na giti kiari kiega muno kia mundu gwitwo the prime minister in the BBI giti kiu ri ni kiaregirwo na gugituika ni andu maracaririo ite but you would be so much surprised mundu uria waugaga ni andu maracaririo ite he was the first person to appoint person in that office ni tondu ni president witu na ni uhoro wa ma it's in the record thaici mundu gwitwo the Musalia Mudavadi aikarire giti gitari in our constitution so he is legally occupying an office a public office he is illegally using public money no tutikwenda guthie hau angikorwo maundu macio mothe nimo mangihota gukwela they know you all the way thini wa country ri utuike Kamau ni ahota gukira athie biashara-ini yake na Njoroge nake ni ahota gukua na bathi yake then let us have it let us have it ndigagituike atiriri turiruzaga mundu ni undu wa political process just because we don't want to part with some few seats ane ndona matha ma mohoro matutengeretie muno gutwe na ndagika temo no tutingimahatoranitie kiuria giki tugutengera na ihenya muno cost of living ni rakorwo kiaririo bwana Mwacia ndaiguaga tukuri Mazambia tukerwo ningiaga thirikari ona ndiri na mbeca nginya cia kuriha aruti a wira tukaigua ningi president atwiraga ati mutu ni ukugwa na kiuria yakwa ndireuria no mutu ukugwa tondu cumbi ndironi ni wongereirwo gacoka ningi ngaigua nake minister urio akauga anga mweri ucio ungi warora nake minister wa trade na akirauga statement ingi heana umuhoro wa grama ya muturire guthiete reke njuge atiriri ngucokeria kiuria kiu na njira ino uhoro wa cost of living ri ti uhoro ati thirikari ingitua matua ati umuthi rucio ukore mutu ni uguire ni kanyamu karabatara mubango na process tariu ri thaici ri mundu agithie haria nduka kugura mutu ri tariu mutu thaici ri mutu uroma kindu urorete below 200 nego roma kindu hau 190 urorete 180 oguo ni ukora hena mitiruma 170 ruko oguo ri na mundu uria urathi haria kwendia mbembe ri onake bado no ara complain akauga atiriri mbembe ciake ri ndaragurirwo wega na hindi iyo ri wakora mbembe icio yagurirwo na expensively ona agurirwo expensively mutu no mwaka uri ukawendio wendio goro Ranita, kindu kiria kirabatara ri ni gukorwo na balance. Gukorwo na balance ya atiriri. Mundu uyu urathi kwendia mbembe ri agurirwo na bei iria njega na ni aigua iganire na mundu uyu uka kwenderio nduka ri ndanaigua ruo akiruta mbeca ciake muhuko kugura ona mutu ungikinya 250 ri yani ndanaigua ruo kuruta mbeca icio kugura mutu ucio tondu ena mbeca. Riu koguo uhoro wa cost of living ri ni uhoro wa stabilize economy itu no mwaka iko ikirorwo iko igistabilize na nikio ndironire nginya thirikari ni irekire taruta bururi witu wa Kenya ri ukoragwo wi net importer kumaanisha tutumagira indo nyingi kuma bururi wa nja cigoka kuma cika import cigoka guku Kenya tariu ri ni kura dollar ni rahaicite muno ikarona na ku 140 rorete 150 no na dollar iroka ikurukite tondu ru thirikari irekira mathabu ira yori atiriri niki kiratuma demand ino ya dollar iko iguru muno na yakorwo haicite uguo marona atiriri dollar itumika muno ni andu aria maguraga uhoro wa maguta ru mareka ati mari na andu acio manufacturer maguta na ku bururi wa arafu magia na discussion marauga atiriri mutigatwenderie maguta ndenda mutuhe maguta tukariha within 6 months na tukariha with Kenyan shillings koguo pressure ya dollar iraikuruka nayo ni guteithiriria andu tondu riu umenya riria dollar iguru umenya nginya indo no cikuge iguru tondu wa import indo na dollar iguru ri wacire guku no mwaka uri ongerera bei koguo uri ngiuga ringi nginyanyihia uria ndenda kuga ni riri ni tukona mwihoko na thirikari ino with time tumeheta like 1 year with tukiaria horo wa like next year mid next year moru no ma stabilizate aya tugweterera nginyari second thate nigetha tukorwo tugitiri handetie no thank you muno Kamau njugi atiriri riria twaririo horo wa cost
when we talk about cost of anything ni kuri kindu kingi riu no nginya we bring in something else about the factors of production because the cost is determined by the factors of production riria energy ire iguru riria bebe ici nginya turagira riu ona tutirakuria guku gwitu turacigira Zambia riu umenye hena nginya cost ingi ya transportation yongerereka kama witu ngienda kwaria maniati the cost of living we don't expect it nadu matigeciria ati when we talk about cost of living turaria tu bei ya mutu we are talking about the cost of living ya indo ici ingi ciothe ni tondu riria thitima yongerereka kama witu we ni wiguite uria thitima ikoretwo igithii iguru andu aria maraguraga token cia 500 thaici just the other day na bado iyo irari iguru ukaigua ati token cia 500 cirari 24 thaici ungithii ugure ni 17 koguo ri energy is a factor of production na riria yongerereka tutingieterera ati mutu uikuruke aca ni tondu mundu uria nake mira uratumira thitima kugia mutu ucio no nginya ciringi iyo arongereirwo haria thitima-ini ri akuongerere mutu-ini nikio ahote gugukinyiria mutu ucio gugukinyiria angikorwo riu turagira mbembe Zambia na tene turacigiraga Kitale umenye no nginya tuongerere cost iyo ya transport ya gucigira thiine kucio thiine wa country ingi so mundu ucio nake akigura ri of course bei igukorwo iri iguru kidogo nake no nginya arikia na mutu wake ongerere cost iyo haria mutu-ini ni tondu yaikio ikagia riengi na riria twaikia mirrors kana andu aria maraturehera utungata uyu igakorwo nao no nginya matuikie so we don't expect the cost of living to go down anytime soon unless the factors of production themselves calm down nego aikio ri ikagia riengi ndona mundu gwitwo Ferista Nyambura uria mwana uria ngithondekera mohoro ni aratuikia na ithuru tuko tugibuta ndona hera kiuria nderwo njuri no tutikuria no ngumwetha ringi giki kia ohoro igimainie na ohoro wa ICC ana kwena ohoro nginya ukigimainie na Mount Kenya no urakorwo ukimioya tondu ni kuona mwangu iria ni arokerire tuonete muthuri ungi uraturia kuria nenda-ini cia kinyaniria muthuri gwitwo Njenga na twina deputy president witu kionieho na gatakate kandu angi aingi muno makari no reke tutirie rau andero ndimugeithie muno makari ni muthuri wetagwo Marcus gi Kamau kuma kuria Rwaka mundu wetwo Samson Higa Moya asante sana Jeff Muna andero Keboy Ben wa kuria Redmond Bomet East aragwe he muno makeria mundu wetwo Mreithi Alex aragwe he muno makeria kuma kuria Jquat Gema akauga seha tukiongozi ati ni mwashira wega muno makeria na mundu wetwo Ithawa Franklin asante Budawa Maene Gatho Gladys Bogu Birha Washira uga Eric Mosia continue kabisa from KU na mundu gwitwo Steven Mantel Munyu ucio ne munena wa kwarajira na mwashira wega muno makeria na mundu gwitwo MC Goodluck Mwaura arauga Githunguri town president na akauga nie ndigetekania na hau ha metha gwiciria ni kiuria kiria wacokia arauga ati mundu gwitwo Odinga heo ne gukorwo kienda no wega tukiririkane to Odinga yokorwo opposition na hindi iyo gwiciria twashira wega muno makeria ngatho cia muno makeria Faris Jen kuma kuria chewa kuria Mkusa na mundu gwitwo Eric Mosia wanja kuma Kiambu mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ asanteni sana gwitikira kwarania ithuĩ hau no tugukorwo tugitirira tabarĩra itu ya muthenya wa muthi ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri ni gwitikira ukorwo gwitwarana na ithuĩ mwana wa kamera tuma na mundu gwitwo Linet Pagacha nake mwarekeri wa kweta gufita wanyina wa fita uri tuthondekagira graphic sheet na mundu gwitwo Masenyabra mwitithia na mundu gwitwo Shem Kenya Njui tugakorwo tukionana ringi thiini wa tabarĩra ĩno ya ngwa cia ũteti muthi wa kiumia no ndũrathiĩ haraya tondu turacokereria na mohoro ma wega hwainĩ thiĩ na mbere kwĩrorera TV ĩno ya Wega TV ndũgatege tũrĩ mũtambo niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji nĩũkũrũa rĩngĩ ũrabatha kauga we must show the world that some of them have misunderstood us and it's only by our action they will know that we mean business. Ndugu itu na Mwene Nyaga ni tuikite cumi kuri mubeberu naho hau hari cumi noho hari uthu